Kanjo ya kuhurana na murimu wa mukingo guku bururi-ini ni yambikite uthuthuria wa kurora kuria mibira ya condom itakinyanirie ikiro irauma. Maya mokite riri a Kenya matanyitwo gukungwira muthenya wa wendo rucio. Munini wa murugamiriri munene wa kanjo ino Dagitari Emmy Chesire ni ugite thengia wa gukorwo na mibira ya condom itakinyanirie ikiro, mibira iria iraheanwo ni thirikari ikinyanirie ikiro. Maina wa Mwangi na riboti ino. Konini thutha wa kwirikana kuri na mibira ya condom itakinyanirie ikiro guku bururi-ini, kanjo ya kuhurana na murimu wa mukingo ni ugite ni yambikite uthuthuria kumenya kihumo kia mibira iyo. Akiaria mwena wa Naikuru hindi ya muthi wa kampeni ya uhuthiri wa mibira ya condom, munini wa murugamiriri munene wa kanjo iyo Dagitari Emmy Chesire ni ugire mitaratara miagiriru ni yambikitwo niguo gutigirira wendia wa mibira itakinyanirie ikiro ni wathira. Condoms which were purported to be fake are actually condoms which are on sale. Government condoms are not on sale, so allow us to get into that, the depth of that information, and we shall be reverting soon to the media. No na kuhana uguo, Chesire ne ugire mibira yothe iria heanagwo ni honge itiganite cia githirikari ni ikinyanirie ikiro. Condoms which are given out by government institutions are certified. They go through Kenya Bureau of Standards, so there is no doubt about that. Uhoro uyu ukite mathaa manini riri ya Kenya matanyitwo gukungwira muthi wa endwa niguo Valentine. Dagitari Chesire akiuga ni mekuheana mibira ino milioni 5 ihinda-ini riri ria mambura maya. No a Kenya magakorwo na maoni ngurani megie mibira ya condom. Kuna zetu tuna supply waka shule hazina jina actually. Hazina jina, ni ziko tu na nini ziko na casing silverish hivi. Ya hizo ukitumia okay, mtu mwenye ako na manhood kubwa akitumia huwa zinatea haraka. Leo nyamu yona waheori dukani oyagiwa no shadekiro kija mathonda ke nyamu cia guthima waka gayu tondu menya riu tigana ine nyamu cio na magura marike site ru tagua atatu hama kandika to hawigo makandika condom size igana ona na ala mathonda ka nyamu cio mathonda ka nyamu njega tondu mukiugo wikuo. Ingiuga kindu giothe kirathondekwo kihuthirwo ni muingi kibati gukorwo kina standard yakio. Kuringana na kiama kia ugima wa mwiri gia kimabũrũri, uhuthiri wa mibira ya condom ni gitagira na gicunji kia 80 harĩ 100 kugwatania murimu wa mukingo. Kwiragwo guthaitira ni kwega gukira kuhonia. Neno igakorwo iri imwe ya njira cia kuhurana na murimu kimiri wa mukingo. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Ni ngatho Maina wa Mwangi ni riboti iyo egie muthi gukorwo ati turakungwira muthi wa mibira bururi-ini kana condoms. Na umuthi thiini wa studio citu twina Stanley Ngara uria ni abitha wa guteithiriria andu gutaukwo maingi megie kuhuthira mibira ya condoms. Na muthenya wa rucio niguo ugakorwo wi muthenya wa andu aria mendanite, hihi ni gukorwo agitutwara ikinya gwa ikinya ni maundu mariku magirirwo gukorwo magithingatwo hindi iri urathie kugura mibira ya condoms. Nderetini itu muhoi-ini wa umuthi otoria ndakorwo ngikwira tugukorwo tukinyitanira na Stanley Ngara. Ngatho cia mwanya muno ni gukorwo ikinyitie studio-ini cia Kameme TV. Yes. Hihi onani ni ndirakorwo ndirahana ta ndiraconoka hanini ni undu wa gukorwo tukiaririria fata wa kuhuthira mibira ya condoms. No mbere ndaya, hihi fata wa gukorwo tugikungwira muthenya uyu niki? Muthenya uyu no wa kugathiriria kana kuririkania andu mibira ya condom iri okuo, na tugathomithia andu uria mibira ya condom yagirwo ni gutumirwo, uria yagirwo ni gukuo, haria yagirwo ni kuigo, na kumaririkania muno tondu germs ya mukingo tukiaria ma Kenya twi handu hatiriru muno tondu twi namba 4 thiini wa mabũrũri mothe mathi. Angikorwo India niwe tongoretie na ina andu 1.2 billion people, Nigeria niyo namba 2 ina andu
150 million na twina South Africa niyo namba 3 Kenya twina andu 40 million na twarora ari twina andu ingi muno mena jams ya mukingo na jams ya mukingo igitagirwo ni kaundu kanini o kakondomu na kamufira gakauma gaciringi 3 gaka tumuheaga buri ri kuma gaciringi 3 kamwe kwina mufira ya atumia kwina mufira ya thuri kwina ingi ciukite thoko ta icire to euphoria nyingi na ndoka niguo mundu akiona uria eguragwo arore kiria girirwo ni kurora tondu andu ingi na matiui kondomu metagia kondomu matiui maritwa macio no mangithie kunyua kanyamu ni moe kiria manyuaga nie nyuaga kina no kondomu matiui kiria matumagira na ringire hindi yo wanyita kamweke ga guthi gwikenia utumire kondomu yo nduraiguana nayo ikarehe haro no kagia jams cia mukingo kana egatulika mundu akagia kana atakwiharireirie ocoko karora taru bururi witu ni ndutaga wira na kio muno tondu no nyende andu matumire kondomu na njirere yagirire na kondomu thini wa mucii iria na mugate kondomu niyo itumagikagira muno thini wa indo itali cia kurio ni uranyita ru ukarora atiriri Kenya andu re marutaga mahu mwaka umwe ni makiria 500,000 ni undu wa kanyamu gaciringicigana ithatu ni njiguaga thoni muno muno tariu ngikurora ri ni ndirona wihumbite thumbi hau na ni ndona nguo ciaku mwihumbire waku ti uria tukumenyerete gukuona hihi itanya riaku na itemi riaku ni ririku riria urenda andu makoma kimenya maundu maingi megie uhuthiri wa condoms niguo ukoragwo ici nicio uniform ciakwa na reke ngure tungicemani nawe itari andu ingi matimenyaga no ici eno ni crown yakwa ya wira wanyona ukaririkana kwina condom ndari nawe tukari horo wa condom na ngakunengera koguo ngoragwo 3 ndumagira approach tutaga 3D approach 3D approach dine ya mundu condom tutadiscussite tondu ringi nducitumagira no mwaka tukorani ciuria ugacoka ugethuthuria meciria maku kana we at high risk taru andu aingi mamioete nomo mundu ni ahikanetie nena mpango wa kando na no wega no na ke mpango wa kando ena boyfriend na boyfriend nao ni Ben 10 ya mutumia ungirutaga bengi handu wina tuindo na ke mutumia ucio ri ena supplier kana contractor kana procurement officer handu mundu wina tuindo ukona karugano kau gathiete gakahutia muiritu wa wira gagathi gakahutia na hau nake mutumia kanjira-ini yake ni magire ndugu na mundu ramuruta ihoru tondu muthenda ria kuwi ringi ni mundu wa kanitha mathia akoya nake magathi nao karaini makanjia raini ni turathimire mundu handu tondu thikuci wathi VCT wone kana wina jams ya mukingo ni turagu virus ya mukingo ni turenda gukinyira mundu ria murakomete nake mwisho niguo nake amenye tumuthime niguo ndagathie gwatie mundu ungi mundu umwe turamufuatire arari na andu 54 no the marari na jams ya mukingo Kenya no thutha wa mieri 6 jams ya mukingo ni turagwatani na andu ingi matiwe jams ya mukingo hana atia nie ni hotete guthondeka ka jams ka mukingo tungikona gakoro kahana u tungikarora na drumeni na tunyamu tutu niguo tuhutagia white blood cells na kondomu igitagira kanyamu kariku gaka riria turuga wina HIV wina tutu tuingi mwiri-ini waku na riria turuga wina AIDS tutu tutwikite tuingi tukaria thigari ciaku koguo mirimu yoka ndungihota kwigitira njira cia kwigitira riu twina 3 ya mbere ni kondomu eno ni kondomu ya mutumia ndina ma ndoingi matire mamona na hingo ciothe tukirora kondomu twamba kurora expiring date wacoka karora kana ina tumaguta thiini kana ina riera he ha gutarurira no anyita na no tuhote kuhingura thiini ni ukumiona waruta uguo ri okoro wathi karatathi-ini ukau ri ni ati ongi tiga expiry date ri ni kingi ungikorwo kirora tondu kuri na nyingi muno cia maigirira tau thirikari kurerikana thirikari noyo ihotete kuheana mifire no iria ikirite ikinyanirie ikiro na kuri ingi irauma mabururi ma nanja igoka guku bururi-ini itakinyanirie ikiro hihi mundu agirirwo gukorwo akirora ki riria uguthi kugura kondomu nduka-ini kindu kia mbere ni makino ya Kenya Bureau of Standard ikoragwo iho
koguo ici ingĩ itakinyanĩirio nacio ingĩkorwo ciĩkĩrĩtwo igũkorwo irutĩte kũ na no uhote kuona fake ya go stampo na ya gwĩkĩrwo itihanaine nĩ ũranyita ũndũ wa kerĩ rĩrĩa ũratũmĩra condom ĩyo ya itarĩ original nĩ ĩtarũkaga okorwo nĩ tũtatũ ũkaigua rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ twĩrĩ nĩ tũhũrire watige kamwe nĩ itarũkaga ũgacoka ũkarora itirĩ na maguta ma kũigana tondũ condom nĩ ikoragwo na maguta thĩinĩ nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno koguo hingo ciothe tiga kũgũra condom na haraka na nĩ ndĩroria andũ a Kenya gĩai condom iria mũtũmagĩra tondũ okorwo tũmagĩra kĩndũ gĩkĩ rĩ ona kĩngĩcenjia rĩ nĩ ũkũmenya ai nyamũ ĩno rĩ nĩ cenjetie kau nĩ kaũndũ kamwe ingĩenda gwĩkĩra nĩ kũrĩ maguta ona ndikwenda gũtinda ngĩhingũra na thirikari nĩ heanaga Kenya nĩ ĩgeretie mũno kwĩ andũ makoragwo rĩngĩ matirenda kuonana kĩmwĩrĩ na nĩ marahinyĩrĩrio kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ nĩ atũmĩra condom mwĩrĩ wake ũtetĩkĩrĩte kuonana kĩmwĩrĩ condom ĩthiĩ ĩgatũrĩka na nĩ tũragia handũ ha gwĩkĩra maguta ma Vaseline tondũ Vaseline nĩ petroleum ĩngĩkĩrwo condom no gũtarũka ĩtarũka kwĩ maguta marĩa makoragwo nduka-inĩ na nĩ twĩtaga sure rube no ũthiĩ ũmone na nĩ tũheanaga kũrĩa thibitarĩ-inĩ kana clinic cia VCT mũndũ ahote kwĩgitĩra thayũ witũ nĩ andũ makenani matakũrehanĩra mahathara-inĩ na nĩ tũroria andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo family connection mũndũ agĩe ndũgũ na mũndũ wake na kwĩ mĩthemba igana ya mĩbira ĩno ĩrĩa ya biacara nĩ nyingĩ ti kambuni ndona wauga wĩna cia atumia hau kwĩ condom no igĩrĩ cia atumia na cia thuri tũciĩtaga sure no makambuni nĩ maingĩ mũno thirikari itũ nĩ hotete kũrehe tũgotoni tũtũ na kamwe gakoragwo na igana rĩmwe rĩa 44 ici nĩcio na thirikari nĩ hotete kũrehe condom irahota kũhũrana na cia biacara koguo ĩno no anga package ciĩna difference na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ ũkona mũndũ nĩ athita supermarket kana nduka-inĩ nĩ araigua thoni kũgũra ageterera arĩa maragũra mambe mahetũke we ũkaigua kĩheherera mwendia wa nduka nake mwendia wa nduka aigua kĩrĩa ũretia rĩ nake akamũrora tarĩ mwĩkũĩrwo condom nĩ irĩ thoni na condom cianjirie tene o hĩndĩ ya Egypt na kũu tene matũmagĩra animal incestine no rĩu nĩ twethete kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ twĩna app iretwo Fikisha na Fikisha no gũthiĩ ũgetie thimũ-inĩ ĩyo ndũanĩte nayo ũka apply na ũkareherwo condom harĩ ũrĩ okorwo wĩ parking-inĩ okorwo wĩ ofici-inĩ to mũhaka ũthiĩ ũkĩanagĩrĩra tondũ andũ aingĩ maiguaga thoni metia condom rĩ tarĩ kwĩra andũ othe wĩra ũrĩa marathiĩ kũruta no nĩ tũrenda ũrĩa andũ mangĩgĩa condom hatarĩ kwanĩrĩra tondũ ĩyo nĩyo thoni makorwo makĩigua koguo mawoni kana ciugo ciaku cia mũthia tũgĩtiriha ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ingiuga atĩrĩrĩ gĩkeno kĩa kuonana kĩmwĩrĩ gĩkoragwo hakiri-inĩ gĩtikoragwo ciĩga-inĩ citũ cia mĩĩrĩ na nĩ wega tũgitĩre ciĩga citũ cia mwĩrĩ tondũ ciana citũ nĩ iratwenda no mũhaka tũcithomithie no mũhaka irie twĩna germs ya mũkingo kana tũtarĩ koguo hingo ciothe rĩrĩa ũraonana kĩmwĩrĩ no mũhaka ũmenye atĩ hena mũndũ ũngĩ wĩna bata nawe ngatho cia mwanya nĩ thengiũ mũno